Tunengere our main MC. Aimo Kenny hari mferero. Wajiruduke. Hiyo na ndani ya hapo na sendeta. Kiongozi. Mr. Karanga. How was China? Murega ringi. Mwathani ya gocwo ringi. Hizi tago bote wacho. Na garuia tutigatiga gucambia we uguo wacho cambia. No kiugo kia waria kiama ni hambite ndege no ndire ndehambia koguo content ni haga na ndiwe tumite tumenye kina Wanjohi poleni sana to the family na otoria uinaga nikurarira turarira iguru na guthii turathi asante sana. Mwathani agocwo rĩngĩ ithuĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ tiga kũrehera mbirambĩ citũ gĩikaro tũkĩraga Wanjohi Ngai witũ nĩ gũkũmbĩrĩria hamwe na bamĩrĩ yaku mahinda-inĩ maya maritũ. Ngai amũrathime na tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra ũguo nĩ tondũ mũrata wa mũndũ amenyekaga rĩrĩa na thĩna nĩguo. Thengiũ mũno Mheshimiwa Karangũ, karibu. John kidogo kawaidania meiti hapo tena. Ndio ukameiti. Uka. Nĩgetha mone kĩrĩa arabutĩirwo. Nĩũra gwĩtho twarũthio. Nĩ mwana aimwe thutha ũcio. Okay. Kĩonia seneta akũhe. Mũrĩega. Mwathani agocwo, Jesu akumio. Otoguo mwakĩigua ndetwo njĩtagwo Njoki wa Ndegwa kana komanda. Ndĩmũhonoku na Jesu nĩ mwathani nĩ njũkire kũnyitĩrĩra Wanjohi nĩ mũrata witũ na nĩ ũmwe witũ industry-inĩ. Wanjohi ngwĩre pole sana nĩ gũtigwo nĩ mamu wanyu. Niĩ nĩ njũĩ ruo rwa kũrwarĩrwo nĩ mũciari kana ruo rwa gũkuĩrwo nĩ mũciari. Ndĩ ndakuĩrwo nĩ mũciari no nĩ ndwarĩirwo nĩ mũciari. Rwĩmbo rũrũ ũiguaga ngĩina nĩ ũngirĩtie maithori. Ndainire nĩ tondũ wa kũhonerio mami witũ. Ona we no nyende ũkarũina Ngai akũhete thayũ na akũgirĩtie maithori macio. Ũrarĩra mũthenya wa ũmũthĩ mwathani agocwo. Wauga atĩa mami? Keke hutie rũgamai mũnyinithie. Nĩ ũngirĩtie maithori. Na ũhiũrĩrie rwĩmbo rũu. Ndarĩ naruo. Okorwo ndarĩ naruo nĩ ngakĩina hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mũrathimũ. Asa ndinaga na kanua. Ngai amũrathime. Nĩ wĩnana magũrũ rĩrĩa studio. Nĩkĩo ũrabutirwo. Ũka wa Kairũ production. Koragĩthiĩ atĩra. Mwathani agocwo. Mũndũ arambĩrĩra hahe seneta. Njĩtagwo wa Kairũ. Twĩkaga comedy na Wanjohi. Tiga nĩ comedy ĩyo tingĩageithia ya seneta. Condition gwakenete Wanjohi ndirĩ na maũndũ maingĩ. Niĩ ndigũkwĩra wĩyũmĩrĩrie, ngũkwĩra ũrĩre biũ. Rĩu wandĩka mami wanyu rĩ wĩyũmĩrĩrie. No ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũrĩra. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũgrieve na pole sana. Ndirĩ nda-lose mũndũ close. No nĩ ndaigua mũndũ ũrucĩte na akĩheo kiugo kĩu akĩrwo agrieve. No mwagũthika wĩyũmĩrĩrie. Mwathani agocwo. Thank you. Wakefi production hakefi. Inoka ukashifira. Emulia protocol. Rudi na Karangũ. Praise God. Ũhoro wanyu. Aingĩ mathiĩtĩkagia ndĩ Mũgĩkũyũ. Ngai ngoragwo ndĩ Mũgĩkũyũ no ndihana. Nĩnjũĩ ũguo ndihana biũ njĩtagwo Wambũi. Kũu gwitũ nĩ Nyandarũa. Metho nĩ center makuonei. Niĩ ndĩ wa kũria ũguo matundura. Nyũi ya nĩ wa gũtũ tikũiyũria. Tikũbacĩrĩria mũno ũyũ. Kũu nĩ wa gũtũ.
tu. Tuhoya na kitunguru. Anyway, kwa Joy, pole sana. I know how it feels. A time like now, last year, today, Dani hau. Si rahisi najua na karibu kau uraigwa uti mundu ungikaigwa. But what I'm telling you is, oguo kaigwa kwira ndira fio, ndira urira fio. O grief as a tiarere ati oguo. A grief ni alirikanage those good times they had with the mom. Those good kila gyo they anamwikira. Wajua niwe mtaniye. I'm so proud of you. Pole sana. May God heal your heart. May peace find you. And when you feel low, may God uplift you. May He walk with you. May His light shine upon your life. And may your talent take you to the heights that you've always wanted to go. Thank you very much. Moja wangu usenge na karago ukahehu kakahehu tutiti maundu maingi kinosenete kwaria wetie pesa twakie msumani. Dikwene kwitwo marega Kenya bengeria sendi takso sasa tikumuge nyonaga Wanjohi ngora no umuthi ndi ha kumunyitirira Wanjohi tukwendete muno na ni uwi Ngai akurathime muno twi ha gukunyitirira umuthi na rucio na twendele ninjendete Wanjohi muno by the way niathiaga handu akauga ndikwenda wira uyu korwo mutirenda kahiu ucio ti wendo kwa thank you muno. After we finish grieving, let's make money. Sindio? Na turutaga wira nake kuria about step holdings kuria twendagia migunda koguo no muke mugure migunda ino ina title ina mai na ina thitima. Thank you muno. Nikendekiririe na kuga mamu wa Joy ni turacemanitie I think meri iri mithiru na nikio njugire ndahoteka muno to mutumia ucio ari mutumia mwega muno na Wanjohi ni amugurire choma ona atikahota gutanuka muno riu yarema akinjira ndie nyama iyo otho titakurema biu tondu ndarite biu no he mahindi anjirire ndie na ngithuguna mahindi mau ndithio tondu muciari na gwatuka githata gikiri to Wanjohi ni ndu arathondekagwo ri mamu agakiririkana ng'ombe gicagi tuonire ya kabagi na tuchoma turia gutigiria gatwarire kana karia karakiria marikaraga nako akiuma nacio twamukinyagira stairs-ini aigite ni gwatukana ni athi ai mutumia mwega biu na ni atwirite turicera gwake atuthinjire nguku oguo nguku tondu ni mami uragwite Wanjohi twabunja kamite Saturday mugaturaga na nguku. God bless you. Uka karago uthie na mbere. Murega Ngai ni mwega na hindi ciothe ndoka kumuria haria bara yokaga abe wina ni Mike. Hey, good my brother. Nani kiko ni koro kama? Pero tuli tuna karago na beli Wanjohi kaya mo ile o milu na family no mo kutuka ni maono maya Pero ako ni kaya para yokaga. Obili na ko karago. Ora dawa ko mo. Ko ni ya. So tuge maundu maya maitu ma online
Emotekea na my brother. My twin brother. Ona nikuoya dina mwana mwishi. Ikiokana keo. Dina mwana mwishi. So he's my twin brother na wera utaka waona hii. Utikoro wana ene mwishi ne no ukena tukenaga. Na before kwa nini? Before the morning, the morning can be the telephone. So, na kena mwana mwishi nawe. Angaya kulala. Na yero sio hapo mbaya, odina kwenda kupita. Bila ukena tukenaga. Wewe ukena tukenaga. Ai. Whether I prank through it, thank you so much. I'm tired. Don't make it. Eu dite que ele demo gaidie, dino wa moda, demo gaideka. Jitako kara kwa mraya. Na pole sana wajo. Niko dogo kwira. Ngai leo yomenyaga haria kironda kinene heire. Na kora tutangihota kuhonia mundu. Ngai nowe ohonagia. Ndimucokerie ngatho muno inyuothe mukire. Tondu hindi iria kiha kiagayanwo ni kunyiha kinyihaga. Undu uria wa bata muno mweka no gwika tugayane kiha giki. I'm very sure haria wanjoya tinda ndari aratheka no tha ici nginya tũmenye harĩa mbara yũkagira onake nĩ ekoraga agĩka atĩa agĩtheka hĩndĩ ĩyo aratheka nĩ kũgayana tũragayana kĩeha na nĩ tondũ wa ũguo muoka tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ haha amwe manakorwo nĩ ihinda ta rĩrĩ arĩa angĩ nĩ tũrĩkorũnĩrio tondũ no rĩriũka no hindi ĩrĩa tuoka hĩndĩ ta ĩno kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩageka atĩa agetha koguo nĩkĩo tũkire tũkũmĩrĩrie tondũ rĩu we nĩwe wĩho thaa ici tũkũmĩrĩrie na tũkwĩre pole sana no twage kũmenya ũrĩa ũraigua we nĩ ũĩ tũkorage na seneta mũrata wakwa kanjĩra ona angĩkorwo mũtiũaine one-on-one mũno arora ũrĩa ũratungataga yua mama akwendirie oro ũguo na njĩre andũ tarĩu ithuĩ amwe itũ nĩtũpostaga aciari aitũ nĩ kũmenda na mũtigacoka gũtũrakarĩra tondũ ti anyu tũpostaga nĩ ndapost mũkũrũ waigua ndũnakena tumia ndingĩposti baba tondũ nĩ athire postaga ũyũ wĩkĩ wĩho na njoke nĩkũrĩ ũndũ ũngĩ aciari aitũ na tũmendete ũguo harĩ karaba mendete na nĩ gakũrũ piu tikuga tũtimagũragĩra no cemania na mama ena karaba kangĩ keho karĩa gakũrũ piu tondũ nĩ kwendete kĩu kĩngĩ ũkore kĩrĩa kĩerũ aigĩte harĩa nĩ gĩa gũka Nairobi nawe ũcemanie nake hĩndĩ ĩrĩa ena karaba karĩa favorite ugage mũciari ndaroragwo no gũkorwo nĩ tũmũroraga mũno no ũkore iratũ nyingĩ gũkĩra nĩ harĩa ũmũcemanie nake ena kĩ ena favorite kana itiku kana mami witũ hihi ũguo wanjũĩ congratulations thank you nĩ kwenda your mom nawe no ũkarorwo tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩageka atĩa rĩu niĩ rĩ dada Sarah thank you nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka mawĩra maya tũthiĩ tũtigĩire seneta atanatuĩka seneta na Mbote nĩiguaga ndaragia mũno mbere ya andũ gũkũ tũreke gĩkuire mĩingĩ ĩno yaku ya thutha warĩkia nayo mĩtũme gwakwa othe ĩrĩa tigana nayo ĩrĩa heka wĩmbo njiguaga ĩngĩina ĩrĩa mĩingĩ ya mbere tigana nayo piu kĩama gĩa thuri harĩ tũracemanĩte tũraugire mĩingire twahĩtũkia thaa ici kana wanjirũ nĩ gũthia gũthiĩ mĩingĩ tũrenda ĩrĩkũ andũ arĩa marenda mĩingĩ ĩno ya thikũ ici guoko igũrũ ũcio nĩguo mũrũgamo witũ ta mũri wanjirũ pole mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo njĩte mũrata witũ mũno mũndũ wanarũgama na ithuĩ mũndũ ũtatĩraga maũndũ maitũ mũndũ twendete
etagwo Seneta wa Nyandarua Kabameru.